Aya thengio na Pastor Muthaka muno raheana kiugo kia Ngai na kaguo mundu akenda kuigua ni akwenda guthikiriria kiugo kiu Mwathani arogocwo na tugagicokeria Ngai ngatho muno ni undu wa kuguka na ni turamenya hena kindu utumitwo urehere ngoro citu na hena kindu utumitwo urehere ngoro ya mwiroreri wa Kameme TV na koguo ni twiharirie muno kwamukira kiugo kia Ngai imwe kwa imwe tutware thiini wa kiugo. Thank you. Kiugo kia umuthi ni uhoro wa gucoka haria Ngai arenda tondu Ngai atwitite tutuike athamaki no kabra tutuike athamaki no nginya tumenye ithwe turia tondu ngituika muthamaki utakumenya we wiu no Ngai aturora arona wendi wake kuma kiambiriria endete tuthamake tondu we ni muthamaki no ni undu wa kurega kugia na umenyo tugatuika ngombo na he kiugo kindeithagia muno thiini wa ibuku ria Thaburi thiini wa Thaburi 82 muhari wa 6 na ha niho ndirenda umenye we wiu tondu andu ingi ni magite kwimenya magatuika ngombo handu matuike athamaki tondu wendi wa Ngai kuma kiambiriria akiumba mundu endaga oke amu present guku thi na hinya wake tondu Ngai ni tuhete hinya na wathani na maandiko thiini wa Thaburi 82 muhari wa 6 iratura atiriri ndaugire inywe mwi Ngai ciana cia Ngai uria wi iguru muno ndaugire inywe mwi Ngai ciana cia Ngai uria wi iguru muno nima ithu twi ciana cia Ngai uria wi iguru muno no ndumwe njui ni ati mwana wa nyoka ni nyoka na mwana wa ngari ni ngari koguo mwana wa Ngai ni Ngai koguo Ngai agiturora arona twi Ngai na ni atuhete hinya na wathani Ngai gwiciria uhoro wa kiambiriria wendi wa Ngai akiumba mundu amumbire na muhano wake na akimwikira hinya hindira oire ndoro akiumba mundu na thiini wake agikira mihumu na niguo hinya wa Ngai na riria amwikiria akimwiga thi nigetha atuike wa kuonania hinya wa Ngai no ni undu wa kwiriguo mundu ucio muthamaki Ngai igite thi atuikite ngombo na kiugo giki gikabenyithia wega thiini wa kuherethu ungithoma kuherethu ukiugo kiratwira atiri na ndungata ya Ngai kuherethu ikirora thi kuherethu 10 muhari wa 5 arorire thi akiona maundu mamu makirie muno maria mari ta mahitia kuri aria matongoragia nacio matongoragia ni ithuĩ to nithu tuhetwo thamaki no handu ha gutongoria arorire akiona handu ha gutongoria hari aria moire handu haitu akiuga ni ndorete maundu macio na maya methini maria matongoragia ati ni kuri andu yani kirimo gikarire gikaturwa kaiguru nake gitonga gigatuka gia kuhinjiririo ugo nigo mandiko marauga kuma 5 6 ngina 7 akauga ningi ni nyonete ngombo igithie na baragi nao aria nene ucio muthamaki agithina maguru ungithoma kuherethu 15 6 na 7 ko ni kuonania muthamaki uria Ngai endaga athamake guku thi nima maundu ni mamugarurukire agituika ngombo nacio ngombo iria ciagirirwo aciathe igituika cia gwathana na nikio Ngai aratura tucoke handu hari haitu tondu maitho ma Ngai ona uthungukirwo ni thina ucio arona muthamaki to Ngai gutire hindi akona kuhotwo tondu thini wake ndoi kuhotwo ni taki koguo Ngai ni arenda ume hau ukombo-ini ucoke haria he haku ha guthamaka tondu Ngai agwitite we muthamaki mwiriro we ino ndenda gukwira utige kurora thutha no utige kurora mundu maria maguthiurukiirie tondu Ngai arakuona we muthamaki naguo nigetha utuike muthamaki namba ya mbere no nginya wimenye we wiu na nikio ndathoma Thaburi 82:6 we Ngai ke utoi kuguo kuma kiambiriria Ngai oi turi athamaki nigetha tuthamake twi ciana cia Ngai na thiini witu tuihurite Ngai no he kiugo kimakagia hau 7 iyo Thaburi 82 hau 7 rugate no mugakua ta mundu ria kuaga nake nima hau nguri atiri mundu atia tondu nima nie ni njwe ni mundu no tutire andu a kawaida ithu tutiri andu a kawaida twi Ngai to mundu wa kawaida ni uria wikaga uria Ngai atarenda uria toi Ngai niku tondu ungirora thini wa hau ndoga kuherethu augire irimo cikarire tutura twi iguru kirimo ni kiriku kirimo ni mundu uria toi Ngai mundu uria ona ndenda aka ona yandetikitie ni kuri Ngai to he andu mandiko mugitwo thini wa Thaburi ati kirimo ni mundu uria ugaga gutiri Ngai na nima ni kuri Ngai ruwe ui Ngai wititwo na hinya wa Ngai handu thamake
utuite wa kuhinyirirwo Ngai arenda ucoke gaturo-ini gaku ka wathani nigetha wathani watuika wa kwimenya koguo no nginya ugie no menyo tondu umenyo niguo gutuma uthamake ta muthamaki wamenya mwana wa Ngai na thina waku wina hinya wa Ngai niguo kurugama no tuike wa gwathana undu wa kere wagia no menyo no nginya ugie na witikio tondu ndo watuika wa kugia no menyo ati wi muthamaki na nima no nginya ume thina ni ucio wokombo nigetha uhaice barathi ria Ngai akuhete ungora mandiko macio uria akuhe thiugaga ni ona andu Ngai mahinyiririo to Ngai witu ni mutongu Ngai witu ndari thina Ngai witu ndari inegene to muthamaki namba ya mbere akoragwo ena thayo mwingi ni ari ugi muthamaki ndaragio uguo muthamaki tu wa kuhinyiririo aina magirirwo ni andu koguo thina tu wa kuinambia no ni undu wa kwaga kwimenya andu Ngai matukite akuinambiririo ni mathina na ni undu wa mathina magakuwa andu gukagia rumena tukaga kwimenya neyo ni thiri ya ngoma kumeheria haria Ngai endete na nikio Ngai aratura tucoke hari haitu nigetha twathane hinya wake wonekane thi riria Ngai ombaga mundu akimurehe akimwiga mugunda wa Edeni mandiko mugira amuheire wathani iguru ria maundu mothe atuike wa gwathana no hindia mehia mokire magiikarira wathani nake mundu ucio agituika mundu wa kawaida no Jesu ni okire ni undu wa thakame yake uria wa mwitikia koguo thamaki tu wa mundu wothe ni uria muhonoku uria gwitikia Jesu ni mwana wa Ngai na akuire na akiriuka ucio ni okuheo hinya na wathani wa guthamaka ta muthamaki koguo ringi hembe gujethi irandorera kuria atumia kuria athuri matahonokete nigetha utuike muthamaki uthamake no nginya umenye Jesu niwo uhonokanagia kugerera na thakame yake tondu ni Ngai akiumba mundu gutire mundu acagurire acha aubire kila mundu wothe muthamaki ona uri ucio utahonokete miheini Ngai arona muthamaki angikorwo no ikinya etekira Jesu ni mwathani na muhonoki wa ngoro yake ni mani agutuika wa gwathana na atuike wa kurugama uria Ngai endete wagia na witikio nima niguo ukumenya Ngai niguo witikio thini wa mandiko ma atomwo 10 murango wa 17 uratura witikio kaga na kumenya uhoro na kuigwa uhoro na ni hari kuigwa kungi gwa keri arikuo ni guthikiriria waigwa to kuigwa taru kuri andu ingi marigwa mugambo wakwa no ni ogutuitwa kana ni uguthikiriria to guthikiriria kundi kukurehaga umenyo ukemenya nima mandiko ma Ngai maruga ndi muthamaki nima ndi munene ni jitetwo ndwiko wa gwathana thi watuika wa gwitikia nima ukarugama haria witetwo Ngai agatuika wa gwathana mandiko maruga waigwa nima ukagia na witikio tondu witikio thini wa thaburi 11 muhari wemwe uratura witikio nikiu kirigiriro kiwirigagirira nima ni urona gitiriho no ni uretikia makiho na ni undu uri uramenya nduriho uri unatoronekana maitho ma mwiri ni uramenya ati no nginya ukinyanire wina witikio ona ingikorwo hano guo hana thina andu ni marona nyaririkite Ngai arona ndi muthamaki ni ngurugama ni undu ni ndetikia ati Ngai anyumbire ndi muthamaki na thini wakwa ni ekirite hinya wake na nikio ni gwathana nikio ni guthamaka koguo mwiroriri wa kameme ni ndiramenya ringi he mundu makurigicirie ona igwo ngigo horo wa guthamaka ta muthamaki ni urarigwo makatia warora bare yanyu warora andu anyu ndenda kumwira atiriri ona ndi gukinya haha ndirorete thutha wako kana maria mandigicirie ni kurora kigo kia Ngai kiria kinjirite no nginya thamake ta muthamaki ona we utige kurora maundu maria maguthukukire to ndirarora kigo kia Ngai thini wa ibuku aria atomwo igire muhari wa 17 nake Ngai akiana kigo giki ni giacokirwo tene ni Joeli munabii wa Ngai akiuga ati ni Ngai mahinda matuko ma tene ni Ngai tiriria roho wakwa are nario ni magatuika makuratha mohoro nao anake ni magatuka kuona cioneki nao andu aria akuru matuike akurota iroto muru na mwaru wa ithe witu undu umwe ndiramenya ni ati shaitani ni oe beo njithi ni makuwete kioneki gia bururi na nikio kwina roho wa njohi roho wa gukanirira tondu nio mena kioneki ni kianake kioneki ni kia beo njithi na nikio twagirire tumenya turi athani turegana na roho wa kunyarirwo ni ngoma nigetha twathane tunyitirire miciito tunyitirire kanitha na tunyitirire ona bururi witu tone tuhetwo wathani wagia na witikio ni Ngai ni agukuonekanira mandiko macio thini wa thaburi 11 muhari wa 6
kuga otari na witikio ndungikenia Ngai nima ndungikenia Ngai otari na witikio kogo no nginyoge na witikio ati nima we muthamaki nima onokorwo ngombo ni oete handu haku na tondu ni ukwimenya ni ukurugama haria hagirire na woe hinya na wathani tondu Ngai agwitite otwike muthamaki na watu kwa kwimenya na kugia na witikio na ni ukora thini wa maandiko ma thama ndikuhingura no to ndramenya na Bible hau mucie ni winayo wahingura thini wa thama murango wa murongo weta 33 murango 33 muhari wa 13 na 14 maandiko maratwira na ndungata ya Musa ya Ngai Musa ikihoya Ngai ikimwira angikorwo ni njitikirekete nyonia njira ciaku nigetha ngumenye koguo wagia na witikio ni Ngai ni agukwenda makiria tondu utari na witikio Ngai ndangikwenda kuringana na Thaburi 11 muhari wa 6 koguo Ngai akwenda ni ugwitikirika mbere yake koguo ni turenda gwitikirika ni Ngai na wetikirika ni Ngai ni agukuonia njira ciake na kuonia njira ciake ni ugutwika wa kumumenya Danieli 11 muhari wa 32 hau thiratura na waria moe Ngai wao ni marikorwo na hinya na ni meka maundu ma magegania koguo kuragia na kwimenya wagia na kwimenya ninge ugia na witikio wagia na witikio Ngai ni agukwenda na Ngai akwenda ni magukorwo ni wagia na kwimenya na Ngai akwenda ni ma ni ugwitikirika mbere yake na wetikirika mbere yake ni agukuonia njira ciake na kuonia njira ciake ni ma no nginya umumenye na wa mumenya no nginya uriathana tondu ukumenya hinya na wathani we thini waku koguo Ngai arakuona muthenya wa umuthi tiguo endete okorwo ni arenda urugame haria haku wathane wira thina ni ndukunjiga ndi ngombo ringi wira maithori ndukunjiga ndi ngombo ringi tondu Ngai anjitite nigetha ndwike wa gwathana na ni ndarega kurira ringi ni ndarega kuhinyiririo ringi ndirenda kurugama toria Ngai ende to Ngai akumbirie na gitumi na ni kuota kwire wenda ya mami wanyu nikio na mathina mana ukora matire makunyarira tondu Ngai ni arenda ukinyanire haria gwitite ndugetikire kuona ngombo yaku igitwarithia barathi yaku nawe urathi magoro hinyiririkite ni hindi ya kuregana na ngombo citu ngombo ni mirimu ngombo no ikorwo ni mathina maundu maria maguthungukiire makwagithitie thayo ngoro tondu waga thayo ngoro ni matongiona Ngai na ndungikenia Ngai tondu Ngai akenagio ni ngoro iria thingu ngoro iria horeri ngoro iria emwendete na manaroho nayo niyo ya mwita aiguaga nayo niyo ngoro ya muthamaki to ngoro ya muthamaki ngikorwo injuru ni mabururi ucio ndungigia thayo ni thoni hari bururi uria twititwo bururi wa kirikaniro bururi we na maundu ma magegania bururi utarenda urore maundu maria mana thutha tondu warora thutha ugutura handu hamwe cothiriria Ngai uri ugwitite no uri wina hinya waku no uri wikiambiriria giaku na kirekiro giaku watwika kugia gukorwo yani Ngai agwitikira na no atwike wega wake ukuigane nima wega wake ni ugutwarana nawe Ngai ni agutwarana nawe gukorwo ho gwake the presence of God gukorwo ho gwake ni gukorwo nawe wathoma hau tugohoro wa thama 33 hau nduga muhari wa 14 tuga muhari wa 13 muhari wa 14 haria thutha wa ndungata Ngai Musa kuhoya uguo Ngai ni amwirire akimuhakikishira hau 14 yate ni gutwarana nawe kune kuga Ngai kinyoke kinya wa kinya nawe na gukorwo ho gwake gukorwo nawe na gutiri ndungi kugetira hinya Ngai hamwe nawe gitwara nawe andu na magukirira maundu moke tono ya bururi witu hana turenda gukorwo kwa Ngai na hinya wa Ngai wonekane koguo mutunga ndungata cia Ngai nyumuradora nima etikira gukorwo kwa Ngai na Ngai ni auka mundu tondu wi murathime na wi muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rugama na wihande na maundu mega ni makuonekana amen and amen hallelujah thank you ni kurugama ithenyaine wathane wathe mirimu wathe mathina wathe kuhinyiririka urugame ithenyaine ta muthamaki tondu wi muthamaki amen thank you muno na ni wakenia muthuri ugwitwo Joakim anjira ngwire atiriri atigeithia Pastor Mary na araturathima muno na ni maturi a Ngai uria utahotagwo geithia andu othe a Kamuru Jos Karuai
ya ndageithia andu othe akamuru Ngai ni amwendete Joakim Grace wife Pastor Waweru and Hilda na kamuru twina mucemanio munene ugakorwo tariki 14 ngina 7 hau thoko-ini no tureta andu moke ku na ndageithia ngina andu akanitha ya Saint Restoration andu othe akamu ni tumwendete thini wa rito ria Jesu aciari akwa ona sister Shakobon Demene marajindorera ona muthuri wakwa reception ni nyende na ciana ciakwa Victor Triumph please na wabwe na ndaingi muno ugenda kugeithia na Grace ucokirie Grace gatho muno ni ndamuona ni akurehe ni mutumia murata wakwa sana thengi muno makiria mwiroreri wa Kameme TV na mbere ya tutirihite ni ngwenda tuhoerwo ni ndungata ya Ngai nigetha ngoro citu cigie na hinya amen mwiroreri reke tuhoe na twitikie Ngai ni ekuhingia kiugo giake baba ni thengio ni twarugama ni undu wa kiugo giaku uratura tucoke haria hatwagirire mwathani tondu warora urona Jehova watuigire turi athamaki no ngombo citu nicio cioete handu haitu okuga ni morona turi atonga no ni tuhinyiririo na nikio ndahoya kugera kiugo giaku mundu ucio uranjindorera ohetwo muhore mwanake ucio ohetwo Ngai tondu we wina kioneki gia bururi muhore mwathani mutumia ucio agite thayo baba honi andu aku mwathani rathima andu aku aria marakwirora Kameme Jehova meke maundu mega reke makorwo na wira mahe witikio ona mathina moka matingimenyania mwathani marathime no meke wega tondu wega waku ni umaiganite Ngai ni thengio to kiugo giaku no kio marenda kimamurikire kieheria nduma yothe na ni makugacira thiini wa ritwa riaku ndahoya njitikitie maundu manene na mamagegania ni mekikite amen and amen thengio muno makiria na Ngai wa moyo akurathime na wagicoko tware ngeithi citu na ni turi gwita o ringio na ringio na ringi ni tondu kiugo kia Ngai tutingeigania no twende guikara tukiguaga ciugo icio hindi o hindi nigetha ngoro citu ithie na mbere na kugia hinya ngatho cia mwanya muno makiria thengio muno mwiroreri wa Kameme TV na njui ati onawe ni ukwenda gutuika muthamaki thiini wa muturire waku we mwene na ni wega rimwe ugathamakaga na ugathaga mathina kana maundu maria mothe magutongoragia maria wiguaga matiagiriire na ni makuhinyagiriria macio magutuaga ngombo ni wega urugame ta muthamaki umathe umere ndigucoka kuhinyiririka ni murimu ndigucoka kuhinyiririka ni mathina ndigucoka kuhinyiririka ni kwaga ndigucoka kuhinyiririka ni undu wa ciana ciakwa na maundu macio mothe urabatara tu gutuika muthamaki utongoretio ni hinya wa Ngai nigetha ukoragwo kimatha